Gĩcunjĩ kĩnene gĩa thukuru 23,000 cia mũthingi, 10,000 cia cekondarĩ na makĩria ma yunivasĩtĩ 70 cikoretwo cikĩhũthĩra ngũ kũruga, kũhiũhia maĩ gatagatĩ ka mahũthĩro mangĩ ma arutwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũtemi wa mĩtĩ na njĩra nene. Thĩna ũyũ nĩ ũtũmĩte ministry ya marĩa matũrigicĩirie na ministry ya gĩthomo ciĩkĩranĩre ngirimiti ya ũhandi wa mĩtĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoririo nĩ Minister Soipan Tuya na mũrunawe wa gĩthomo Ezekiel Machogu. This is a ministry that has presence in every at every level of government. So it is one of the main partners that the Ministry of Environment has. A target of growing 35 million trees and producing 300 million seedlings annually. Mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩkuruhania arutwo mirioni 17 na arutani 600,000. Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, ministry ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie nĩ ĩrĩheaga ministry ya gĩthomo mbegũ cia mĩtĩ kiro 15,000 oro mwaka. Have the free labor of our children and other learners in the various institutions, but we also have to think about the out of school term season to make sure that these trees, and we are deliberately saying it's tree growing, not tree planting. And what we also want to do is to institutionalize and inculcate the culture of tree planting within our young people, because once we have it done, it will not only be done in schools, it will equally be done within their home areas. The same will be transferred to the parents, the same will be done by the community. Ũhandi ũyũ wa mĩtĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mwaka ũyũ. Machogu akiuga ngathĩ ciothe cia gĩthomo kuma natharĩ nginyagia yunivasĩtĩ no nginyagia mambĩrĩrie natharĩ cia mĩtĩ. In our State Department of Basic, where we have 23,000 primary schools, we have equally said as a ministry that 50% of those particular primary schools must, as of necessity, have tree nurseries. Very happy because it has been my wish the government to involve children, because children are just there seated. They just see the big leaders doing things and then they come questioning themselves. Why are we even here? What are we doing? What are we doing to make our environment clean? Kĩgĩna kĩa mũbango ũyũ gĩtanyĩtwo kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa CDF, bajeti ya ministry ya gĩthomo, oro ũndũ ũmwe na ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Including seeking approval from the National Treasury to allocate growingly 5% of the Ministry of Education budget to tree growing activities. No ona ministry ya gĩthomo ĩkĩnyita itemi inene harĩ ũhandi wa mĩtĩ, nĩ yorotetwo nĩ ũhũthĩri wa ngũ ũrugi-inĩ, kũhihia maĩ gatagatĩ ka mahũthĩro mangĩ. Energy and Petroleum Regulatory Authority, they have set out a team that is working on guidelines because of the exposure that it may have on all of us, that we have a standard that we shall be working on. Nĩguo kũgitĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩrĩa ĩkũhandwo, ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ ĩiyũkĩtie ũhũthĩri wa gas na solar. Already quite a number of our schools, mainly the national schools, have already adopted the liquefied gas in their cooking. Nairobi School has already done what we are calling steam cooking. Maya magĩthiaga na mbere, Tuya nĩ arutĩire mũkana arĩa mathiĩte na mbere na kũhama ithaka guothe bũrũri-inĩ. We are going to be extremely intolerant to any attempts to again go back to destruction of our forests, and we seek the support of everybody. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtau njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.